Mwaka-inĩ wa 1990 bũrũri wothe waihũire gĩkeno mweri-inĩ wa Januari arĩ rita rĩaguo rĩa mbere kũmathĩrwo ngoga ya thahabu mahenya-inĩ ma Commonwealth mũciĩ-inĩ wa Auckland, New Zealand. Douglas Wakihuri ũrĩa wambĩrĩirie ũteng'eri wake gũkũ Nairobi na gũcoka gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Japan arĩ na ũhoti wa kwaria thiomi ta Gĩthweri, Gĩthũngũ, Kĩjapan, Swedish na French. And I also understand from a member of the support group who's been in contact with us over the last half an hour that he also speaks a bit of French and Swedish. Hamwe na mahenya marĩa Wakihuri anahotana. Ngĩcinda gold ya mbere ya Kenya ya marathon kũrĩa Roma. Mwaka wa 88 ngĩcinda silver ya mbere ya Olympics ya marathon ya Kenya kũrĩa Korea. Kuma hau 89 ngĩcinda London, 90 ngĩcinda Commonwealth Games kũrĩa New Zealand, na o mwaka ũcio ngĩhota gũcinda mathako ma New York Marathon, na mwaka wa 95 ngĩcinda World Cup kũrĩa Athens, Greece. Nĩ ndahotire gũcinda gold ithatũ na Olympic silver ĩmwe. Mĩaka mĩingĩ thutha ũcio, Douglas rĩu arateithĩrĩria ciana nyinyi gũkũria taranda ciao cia ũteng'eri mwena wa Kibera kũrĩa arĩ na kĩrabu gĩa Kibera Athletics Club. Nĩ meciragia gũteng'era no mati ũrĩa mangĩhota kwambĩrĩria, ngamatwara kahora, tũkambĩrĩria o kahora kahora kahora, na aingĩ rĩu twĩna ngurubu hakuhĩ 17 cia gũteng'era, andũ arĩa mareruta kwenyera. Ngoretwo ngĩina na nĩ nyendete nyĩmbo mũno, ngoragwo ndĩ na ka home studio kanini, ũguo nĩ nyinaga na Kĩjapani na patriotic songs. Gũtirĩ nyĩmbo rwĩmbo itangĩina, no mũno mũno ngoragwo ngĩenda nyĩmbo cia Japan na patriotic songs. Na ciĩgiĩ mahenya ma Beyond Zero, Wakihuri nĩ aratarĩria ũrĩa ekorire agĩtungatĩra mũtumia wa mũthamaki wa bũrũri Margaret Kenyatta ũteng'eri-inĩ wake o ũndũ ũmwe na mahenya-inĩ maya ma Beyond Zero. Hey, my friend ndateithirie athiaga gũteng'era Chicago Marathon, no nĩ arĩ na muscle ĩtaraigua ĩtarĩ njega. Agĩũka kũrĩ niĩ akĩnjũria angĩhota gwĩka atĩa. Ngĩmũtwara kũrĩ physio, tũkĩmũgeria kũmũthondeka, tũkĩmũthondeka, akĩambĩrĩria gũteng'era wega na akĩhona, agĩthiĩ Chicago. Ũhoro ũcio ũgĩthirĩra hau. Thutha-inĩ kahinda karaihu mũno nĩguo anjĩtire akĩnjĩra atĩrĩ, nĩ ndaheana rĩtwa rĩaku harĩ mũndũ na nĩ ũgwĩtwo. Rĩu ũguo nĩguo twambĩrĩirie na mũnyaka wa kũhota kũ train Her Excellency Margaret Kenyatta, na mwaka wa 2014 ngwĩciria nĩ twateng'erire wega, tũgĩteng'era marathon, half marathon yake ya mbere, tũgĩcoka tũgĩthiĩ London, tũgĩteng'era London Marathon, twahũthĩrire mathaa 7 na ndagĩka 28. Wakihuri nĩ kĩonereria kĩega kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya na nĩ agucĩrĩirie aingĩ na arĩa makinyĩte makinya-inĩ o ta maya make. Handũ-inĩ ha njorua cia mathako, Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.